Thikũ ya keerĩ ya mũgomo wa arutani a yunibacĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ, irathi itigĩtũire iberi, arutwo magĩtigwo matarĩ na wĩki tiga kũhũndũka na mũciĩ, gũkũ angĩ magĩota riũa na angĩ kũriũnga cieni-inĩ cia thukuru. Ithithi cia arutwo nĩcio icorete mbica ya ũritũ wa mũgomo ũyũ, makiuga kĩhonia kĩa naihenya kĩaga kuoneka, cioneki ciao cia kũhukia ũkĩa kwao mũciĩ kũhetũkĩra gĩthomo ciahota gũcarĩkio, na oho mage kũnyotorwo nyota wao wa gĩthomo. Tumeingia shule juzi but sasa strike ndio inatu affect. Yani kama wanataka kuzima dream yetu mapema, hata tujaanza kusoma. Classes zilifaa kwanza last week but kulikuwa ni process za orientation, so this week ndio tulikuwa tunataka tusettle vizuri na masomo. But unfortunately napata mzazi amenilipia school fees, but nikikuja class I'm not getting the education that I'm supposed to be taught. Mwena-inĩ wao arutani manyitĩrĩire atĩ ona wendo wa gũthomithia arutwo ũgĩtherũkaga ngoro-inĩ ciao, matingĩhota gũkinyanĩria gĩbarũa gĩkĩ marĩ ndatheri. Tũũria arutwo thirikari ĩngĩaga kwaria ũmũthĩ na rũciũ mainũke weekend. Kuma Monday tũtikwenda gũkorwo na mũrutwo ũikarĩte gũkũ tondũ ona nĩ risk mũrutwo gũkorwo university na ndarathoma. We don't enjoy putting our students in the situation they are in right now. But unfortunately that's where we find ourselves. The blame is not on the lecturers. The blame is squarely on those who are making financial decisions in this country. Ona thengia wa thirikari kuga nĩ yarekereirie ciringi birioni 2.5 kũrĩ arutani, mwena-inĩ wao maugĩte matirĩ marona ona ndururu o yothe bengi-inĩ ciao, na ona ciaingĩra matiracoka thukuru nginyagia thirikari ĩrĩhe thirĩ ũcio ũngĩ wa ciringi birioni 7.9, na oho maiguithanĩrie ngirimiti ya mwaka wa 2025 nginyagia 2029. Minus these three things, anyone who says he has promised, he has written letters, go ahead, keep writing letters. We will wait until the money reaches our members' pockets before we budge. Wagweterera nĩ kana thirikari nĩ kũrĩha arutani aya mbeca, kuona birioni 2.5 ĩrĩa thirikari yugĩte nĩ ĩrekereirie, arutani maugĩte nĩ ta itata rĩa maĩria-inĩ ũkĩringithania na thirĩ ũrĩa marenda ũninwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.